na nĩ kũmenyekaga mũciĩ ũrĩa kwao gwatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai ona mategũthoma Biblia, na kũrĩa gwatongoragio nĩ roho mũũru wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ marĩ thahu-rĩ, anga nĩ maconokaga? Aca, maticonokaga ona hanini, ona kana makagĩa rũkobe. We nĩ ũgĩte rũkobe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nikio Muguti aroiga atĩ, true bishop, those rũkobe marks are still there in some of us. Yeah. Tarora ũrĩa warĩrirwo na mũrerere waku ũrĩa warĩrirwo kwanyu. Nĩ ũkoraga baba wanyu na mami wanyu nĩ moĩ Ngai, ona okorwo matiathomaga kĩrĩkanĩro, na no kũrĩ magĩthomaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkoraga kwanyu ũrĩa warĩrirwo go-inĩ acio marĩ ahoia mĩhianano. Wakaga gũtiũĩkaine Ngai, no guo thione hana no mũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa ũreciria gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ, rĩrĩa ũreciria gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Ngai nĩ atũteithie atĩ nĩ kũhorereria mahorereirie arĩ andũ akwa. Tũtigakorwo nĩ gũkomereria tũkomereirie tũrĩa tungatĩri. Tũrenda harĩa tũgũtuthũkĩra andũ matuone. Ni ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tũkũbatara kũgĩa rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ tũkũbatara kũigua thoni nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Tondũ thoni nĩ ciagĩte. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũme tũgĩe rũkobe, na ũgĩe rũkobe ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Karen mũrĩmi aroiga gũkũ ciana ciĩragwo cukuru wahũrwo dial 911 mageta borithi. Ewe mwana ũyũ angĩkũgũtha nĩ ũgwĩta borithi kana ekwĩrwo nĩ laiti yake gũkũgũtha? Andũ nĩ mageraga kũu. Ndĩmwĩraga na mũndũ ũrĩa wagerire ngero no niĩ, na Ngai nĩ akĩrĩ tha nyingĩ. Nĩ mũthuri ũcio nĩ ahũrĩte mũno. Cio gwĩtwo Nding'ũri. No ndakinyire akĩhatĩrĩria mũno na ngĩoya mahiga maigana na ngĩmũigĩrĩra merĩ ma mũgongo. Ngai witũ arondeithia mũno. Tondũ roho ũcio ũrĩa rĩera-inĩ wa gũikĩria mũciari mahi, no na ithuĩ tĩkũhera tũrakĩhera na tũrute magongona matha. Ndamũigĩrĩire mahiga merĩ matatũ. Ndĩmwĩra we nĩ ũngire mũno we mũthuri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndakĩma mũnini agĩũka na ihenya. Ngĩmwĩra naye coka na kũu gwaku na ndũtũheaga irio. Ngwĩciria nĩ mang'ũrĩ ona ma ng'aragu. Ona ndũtũheaga irio we. Ngĩmũcokithia na gĩtĩri ngĩmũgũtha haha agĩcoka. Bara ũthamaki nĩ wendaga gwĩka practice tene ũkamenyeka kana no ũrwe. Ngwĩciria no ciarĩ otisi cia hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Aciari acio nĩ matũrerire na njĩra ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũgĩkũra tũtĩĩte aciari na tũmetigĩrĩte. Na tũgĩtĩĩa aciari biũ. Na nĩ ũĩ, aingĩ aitũ rona tũrathimĩtwo nĩ tondũ wa gũtĩĩa aciari aitũ. No tũtiamatĩaga nĩkĩ? Nĩ kũmetigĩra na gũtũkunya na gũtũgũtha na haha gũtwĩra tũgĩe rũkobe. Na athuri a tene rĩ, athuri a tene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona angĩoimĩrire bara oke agwe hau bara-inĩ mũrĩu, egũthiĩ kuoywo nĩ mũtumia na ciana ciake. Ũkaitua baba wanyu. Nĩmo atumia tene marĩ gĩtĩo. Ngai witũ aramũrathima. Rĩu nĩ ũgũkoma hau heho-inĩ. Rĩu ona ũngĩrĩa ona ekũrĩa ũtakinyĩte akũrĩkainĩ ndĩmũkuĩire kanua. O mũndũ na kanua gake. No nĩguo gũkĩhana.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ kuona mũthuri ũcio ingira mũciĩ agete kwĩ hĩndĩ arĩagwo agakoma bara-inĩ na kwĩ hĩndĩ atekũrĩo akaingĩra erũgamĩtie no mũrĩu akahurunja ciana ciothe akoria nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩũ endaga kũigua ũrĩa mũmũcukaga atwĩraga wĩ baba gĩthiĩ mũgakome. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwarĩ na wathani warĩ kuo, ciana nĩ cietigĩrĩte aciari, ciana nĩ ciahete aciari gĩtĩo, na nginya na ihinda-inĩ rĩrĩ ciana iria ciarirwo na njĩra ĩyo matingĩrũgama na ũguo na mũciari, matingĩrũgama na ũguo na mũciari te matuĩke nĩ megũcokanĩria, nĩ gũthiĩ athiaga gatigana na Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie mũno. Na Ngai nĩ atũhotanĩre. Na tene atumia tene ndakoraga mararugĩra athuri tũirio twao. Niĩ nĩngorete athuri acio makĩrugĩrwo tũirio twao. He kwa mũthuri ndaceraga ũgakora nyũngũ yake ndĩratukanio. Na mũthuri ũcio arĩ ũmwe wa arĩa manjagũrire gũkorwo ngĩtungata kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA. Marĩ athuri 5 na makoragwo marĩ hamwe, athuri marĩ akũrũ mũno. No mwarĩ guka wa Kĩmani ũrĩa ũinĩte rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Aba, Philip Kĩmani, guka wao. Na ũngĩ wetagwo Ng'ang'a wa Kĩgathi. Athuri maigana ona hau ũguo manjĩtaga ngarigwo Ngai, rĩu ndĩretwo nĩ aguka ngerwo atĩa. Makanjĩra ndarigagwo mararia ũhoro wa Daudi ũrĩkũ, na tondũ he mwanake twathomaga nake wetagwo Daudi rĩ, ndathire kũmũria kana baba wao arĩ mũthamaki. Daudi rĩ acagũrĩirwo rũru, rĩu to mwanake ũcio twamwĩtaga Daudi ngateng'era, baba wanyu kaĩ arĩ mũthamaki? Ndĩrerirwo nĩ guka ng'ania na ng'ania. Ndiamenya nĩ ũhoro wa Ngai ndĩraheo. Weci ndarĩ na matũ macio ma kũmathikĩrĩria. Akĩrĩ Ngai ũtũmaga ona mũgambo wake ũgerere matũ-inĩ na tũũnyite. Gathika mũri we Daudi atĩ baba wanyu arĩ mũthamaki. Rĩu hĩndĩ ĩyo standard wa nuru ũraheo ũhoro wa ũthamaki. Ti ta rĩu andũ nĩ ũgĩ. Ngigacoka kũmenya ũrĩa moigaga nĩ kiugo kĩa Ngai maheaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kema kĩhurũkie ũhoro. Na Ngai amateithie. Na kũrĩ mbeũ matigire makĩhanda ĩrĩa tũrarĩra ona ũmũthĩ. Guka witũ ũrĩa ũtuĩtwo my father. Na mũthĩ andũ othe agĩcagi-inĩ ira ndarĩ andengũra. Kuma ndĩstaraduo ndarĩ andengũra. Ona ndarĩ anjĩta rĩtwa rĩakwa gĩthirĩ. Anjĩtaga mwarimũ, mũrutani, mwarimũ, ũthomithie ciana ici. Ngarigagwo rĩu aranjĩta mwarimũ atĩ hau. Na nĩ guka ũrĩa ũtuĩtwo my father. Mwarimũ ona akũra mũno tondũ nĩ anjeragĩra mũno na akorwo nĩ ta rĩu kaĩ hihi mũndũ no ahote kũgaya kĩrathimo kĩnene. Nĩ anjeragĩra mũno kanyũmba-inĩ gakwa nokaga na agaikara. Rĩu rĩmwe Ngai nĩ athirie akĩambĩrĩria kũndathima ngĩgũra juice ĩno ya gũkĩringia tondũ ndendete ciana mũno, gwakwa nĩ gwaceragwo nĩ ciana mũno ndĩ mwanake mũnyinyi. Rĩu ona guka nĩ okaga ngamwĩkĩrĩra juice. Na nĩ njũĩ atata othe makĩrĩ ho nĩ marakĩigua na nĩ makĩũĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ athire akĩra cũcũ atĩrĩrĩ, thire kwa mwarimũ ũmũthĩ ahe njohi tondũ arĩ mũkũrũ mũno. Cũcũ akĩrigwo Ngai, kamwana wakwa arambĩrĩirie kũrugĩra njohi nyũmba. Agĩũka ihenya na ndahiũhaga.
akijuria atiriri wi mwega ine kwega ndoka kumenya uria muhana ngimwira giikare thi cucu kiwe gwikara hau ngimwikirira kajuici akinywa akijuria guka gwerigite na nima yari kwencha yambiririo uguo ngimwira guka ari ona arari hahaira na ndiramuhe kajuici aranywa nake na muno cucu agitheka akijira atuhahurite muno tondu ratwiririo kai wa muhe njohi ino niyo njohi ria guka aranywa ngimwira nino hatiri ingi cucu witu mwathani arogocwo nimakoragwo monete undu wi kuraihu ithuĩ tutonaga umuthi nimakoragwo monete undu wi kuraihu ndaririkanirio hindi imwe ni my cousin witagwo Karanja wa Ndagi wi Kamba akinjira uria mahuragwo ni cucu witu tondu maimamu mari atumia aria moraga gwa thuri yao maimamu ari muri muno riu hindi iyo ni orite ayo ithirari muthii ni Ngai mwathani arogocwo riu akiura agicoka kwa nyina cucu ucio riu agiciarite maimamu kabangi atigire ciana iria ingi ciothe anjoya andu aria atigire ndakinya kanitha-ini twathia nake kanitha umuthi niguo ngeragia gwiciria andu aya monaga ki na hindi iyo cucu ni akwira mundu baithikiri hindi iyo yetagwo mubira ukana mubira mburu utigirire mwana uyu wa waithira wakwa ni akinya kanitha-ini ndwarwo kanitha no karigu na icio ingi ni ciana ri niki Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riu mwana cio my cousin ni nakihorara riu we watumaga tuhuru we na niwe wagiririe tuhonoke cucu niwe wagiririe tukahonoka tondu we nowe wiki atwaraga kanitha Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha aciari icio kuri undu makoragwo monete ni ithuĩ tutioi niũĩ mũciari angĩagĩkũroria ũguo na akwĩre atĩ nawe indo ciaku nĩ ikarũma moko we mbũri na ng'ombe irokũingĩhĩra nĩ igakũingĩhĩra nĩ ũgatonga na ũguo nĩguo gũkarigia nĩ makoragwo na ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Riu na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ tũgĩtungata Ngai tũtirĩ na maitho ta macio makoragwo na aciari acio na nĩ ũgwati mũnene. Nĩ ũgwati mũnene. Wetagwo mũbira kana mũithikiri. Oya mũithikiri oya mũbira na wonaga mena maitho straight marakuona ũrĩa ũgakorwo na no igua athuri akũrũ makiuga gĩkĩ nĩ gĩthũmba no kai tondũ gĩ gĩthũmba gĩkĩ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩrora ciana haleluya. Na tondu ucio makagwanira hamwe na andu aria angi magwite hindi yao ya kuherithio ri niguo magathinikanio magwethi uguo niguo Jehova ekuga. Rekei tuthaithe Ngai tutikae guthinikanio tugwethi na nĩ maciari acio matietukanitie no ũrĩa wetukanie tukanagia biũ athiaga akaruma njĩra biũ no ũrĩa woiganie ndeyamũrĩire Ngai ũguo nĩguo egũikara. Bwana asifiwe sana.
nĩ ihinda ritũ rĩa gũthaitha Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ tũthaithe Ngai tũtikae gũthinĩkanio tũgwe thĩ tondũ nĩ mũgambo umĩte kanua-inĩ ka Jehova. Tũtikae gũthinĩkanio tũgwe thĩ tondũ nĩ tũgũthinĩkanio, no na ithuĩ tondũ nĩ tũrĩ na roho ũratũteithia, roho mũtheru wa Ngai, tũtigwĩtĩkĩra gũthinĩkanio, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtua matua mega na marũmu, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige gwĩtĩkĩra kũgũanĩra hamwe na andũ arĩa magwĩte, tiga gwĩtĩkĩra kũgũanĩra hamwe na arĩa marĩ ũmaraya-inĩ magĩũka kũninwo. We wĩthare ume kĩgongona-inĩ kĩu, tiga gwĩtĩkĩra kũgũanĩra hamwe na arĩa marĩ ũrogi-inĩ. We wĩthare ume kĩgongona-inĩ kĩu, tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩrwo hamwe na arĩa matuĩrĩirwo nĩ tondũ wa gũita thakame, matũũra marĩa maitithagia thakame. Wĩrute ume ũiti-inĩ wa thakame. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtĩkĩra kũgũanĩra hamwe nao, tiga gwĩtĩkĩra kũgũanĩra hamwe na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, ũmanyitĩrĩire ũguo. Ikara ũrĩa ũrĩ, tiga kũbĩki ũndũ. Ikara ũrĩa ũrĩ, tiga kũbĩki ũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũikare tũregete kũgũanĩra hamwe na arĩa marago. Rekei tũtige kũgũanĩra na andũ aya eki maũndũ ma waganu. Mũiga nĩ kũhenjwo nĩ roho. Sawa. Ngai witũ nĩ mwega ũkeku. Atĩ ndatunganaga na ndungata cioĩ mwĩtĩo wao, makarutanĩra ũira kĩndũ wanawa, na nĩ mũgũnda ũmwe wao egũthiaga nĩ kũiga Ngai mbere, gũtĩĩa Ngai. Nĩ moĩ mothe nĩ marĩ na mũico, no kiugo ũguo nĩguo mahanaga nĩma. Ona noguo mai mathainirwo hana ũguo, thia kwenja ndakĩa ndũma na umire mũciĩ thinacara. Mai mathainirwo kende mũhe njuko, ambĩrĩria kũheana ũhoro wa Ngai ndekũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Twende Ngai mũno. Tiga gũcenjia mwarĩrie waku. Na ũhoro ũcio wa gũcenjia mwario rĩ, nĩ ndĩrona ndĩ handũ ndaũthomete Bibilia-inĩ. Nĩ ngũtuĩria, nĩ ngũririkana. Roho mũtheru wa Ngai nĩ ekũndirikania, tondũ ndĩrasense nĩ ibuku rĩrĩkũ. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũnene. Na rekei ndĩmwĩre andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai. Ndũgetĩkĩre kũgũanĩra na andũ arĩa manyũrũrĩtie Ngai. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware. Na kũrĩ andũ matũragia ũira ũcio no mũthĩ. Ngĩra Ngai, nyũmba ici cia comedian nĩ ikũnina athĩnjĩri Ngai, nĩ ikũnina ahunjia. Okũ ngĩambararia moko na igũrũ ngiuga nĩ ndacihinga Mwathani, na gũtiramakania nĩ njĩra ĩrĩkũ kũgerera, tondũ rĩu maretwo harĩa mageciria nĩ gũtũgĩrio. Aini, ahunjia, ũkona nginya nĩ macenjia rhythm ya maũndũ. Kanitha wa Ngai ũkĩnyararithio mũthenya barigici, no andũ makĩaga kũmenya. Ngiuga hihi Ngai ũndũ ũyũ nĩ wagĩa ruo thĩinĩ ngoro-inĩ yakwa, ti nĩ tondũ ndinetwo, tondũ na ndetwo ndigũthiĩ.
no nyũmba ici nĩ cia kũra andũ a Ngai maitho, na nĩ kĩgongona kĩarĩ kĩrũmu mũno kĩeharĩirie kũng'aũrania kanitha. Na ndirikanaga John wakwa nĩ anjokereirie ũhoro ũcio, ngiuga nĩ ndahinga, na nikafunga na ikafungika. Ũguo niĩ njũĩ ũhoro wa Ngai waragia, ngĩra andũ matiĩthiũrũrũkia, ndikuga kĩmera, no matiĩthiũrũrũkia mĩeri 6 Ngai ategocithĩtie na akeyonania, matikũnyararithia maguta ma Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Maitho maku mangĩhonoka nĩ ũkuona kũraihu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũmenya kanitha kũrĩa werekeirio. Ũguo rekei tũgĩe rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ ũndũ ũrĩa njĩkĩte niĩ njugaga nĩ niĩ ndeka. Nditindaga ngiuga atĩ anga twathire. Asa, nilifanya hivyo na nikasema hivyo. Ũndũ ũrĩa mũndũ ũngĩekire ngoiga nĩ ng'ania wekire na nĩwe woigire. Ndirĩ sifa ndĩretha kuma kũrĩ inyuĩ. Sifa ĩrĩa ndĩretha nĩ heane kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ndingĩtigĩra kũhinga na kũhingũra. Tondũ ũrĩa njĩtĩkĩtie akoragwo na cabi cia mĩthemba yo. Harĩa ndahinga Ngai ũkahinga, na harĩa ndahingũra ũkahingũra. Na njĩtĩkĩtie maandĩko macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nyonaga na wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai. Nĩ ndirikanaga ndĩtio na mũthenya ũcio. Ndĩna ruo mũno kĩgongona-inĩ, ngĩra Ngai twehererie. Comedian aya maranyararithia kĩgongona, maranyararithia wĩra wa Ngai. Na wahunjia itũ mageciragia nĩ kwendwo. Maranyararithia maguta ma Ngai. Ngai nĩ arĩ tha. Kĩtombe tũheo rwĩmbo. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Josoko komire ndohe rwĩmbo. Wathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye
Nando timuru adamwa Igaria sieraniro Saitania roto Osuka nyoreido Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na ndwake Maikio mwaki-inĩ mũru Nameri meya narua Utana sokari kiyoria ria makwendete No akuberu Yegwa mahote Saitani Mwene dumana ido Madani wadadi kahoto Indiga marugendo-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Nigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Katũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, nĩ kũnina ngamanina biũ. Amu gũtirĩ thabibũ ĩkoneka mũthabibũ-inĩ ona kana ngũyũ cioneke mũkũyũ-inĩ, namo mathangũ mayo no kũhoha makahoha, no rĩrĩ ngamaneana harĩ thũ iria igatuĩkanĩria bũrũri wao. Kaĩ thabibũ igĩtuagwo cigwa-inĩ? Kiugo hiki nĩgĩcokeretwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ mahinda marĩa akorirwo break the bread, the last supper, arathima gĩkombe, oigire ndegũcoka kũnyua ndibei ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ nĩ atoria mbara cia thĩ. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa mũkũyũ nĩ ũkũririkana Jesu akĩgerera harĩ mũkũyũ, agĩkora mũkũyũ ũcio ndũciarĩte, no hĩndĩ yaguo ya gũciara yarĩ nginyu. Hĩndĩ yaku ya kũhonoka nĩ nginyu, no ndũrĩ na maciaro mohonokio, ndũrĩ na maciaro ma kiugo kĩa Ngai. Ũguo mwene wĩra agĩũka ecirĩtie ngoro-inĩ yaku gwĩ kĩndũ,
arakora nĩ waganu mutheri, arakora nĩ mehia matheri, ukarumwo gaikio jehanamu, ukeherio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ngai nĩ ekũnina ngoro iria ititikanĩtie mawaganu, no ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkerira nĩ gũtũũra ĩkenete tene na tene. Ngai witũ nĩ egũthengia mũtĩ wothe ũtarĩ na maciaro nĩ gũtemwo gũtemwo, nĩguo Mathayo aroiga. Mũtĩ ũtarĩ na maciaro nĩ gũtemwo gũtemwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ambĩrĩria kũgĩa na maciaro moimanĩte na kwĩrira na maringanĩte na kwĩrira, nigetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ ikinyu ngoro citũ itige gũthugundagwo maũndũ ma ũru, ngoro citũ itige gũthugundagwo maũndũ ma waganu, ngoro citũ itige gũthugundaga o maũndũ marĩa matagĩrĩire, tondũ kwĩ ngoro gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ikoragwo nakĩo. Nĩ gwĩkũanĩra, nĩ njukũ, nĩ rũmena, itirĩ kĩndũ kĩngĩ ciĩ nakĩo, na nĩ ihonoku, cirutaga ũira mũno. No ngoro ĩyo nĩ kanua karutaga ũira na gĩthithi gĩkarikĩra. No ngoro mwene thayũ agĩũka ndarĩ kĩndũ angĩkora, mwene hinya angĩũka ndarĩ kĩndũ angĩoya ngoro-inĩ ĩyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩrĩa ũrutaga, nĩwe ũmenyaga rĩrĩa ĩna stock na rĩrĩa ĩtarĩ. Nĩ ũmenyaga rĩrĩa biacara ĩno ĩthondekete faida na rĩrĩa ĩtathondekete. Ta he mũthuri ũmwe wendagia matunda, na ndamũkora akĩendia, ngoraga akĩrĩa, kaingĩ ngoraga akĩrĩa. Okorwo nĩ rĩinabu ngakora icũhĩtie rĩothe, ngakora ararĩa igima. Makorobia akoragwo igĩte, agakorwo ararĩa rĩothe merĩ matatũ. We wakĩrora ũgakĩona kamwĩrĩ nĩ kega, no mũndũ nĩ akendia kĩndũ na arĩire ciothe. Juice athondeka, kambere akamba kũrĩa, kũnyua. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ tũrendwo tũkorwo twĩna faida ngoro-inĩ ĩno, faida ya ũhonokio. No ti kĩrĩa wona ũkarĩa, kĩrĩa wona ũkoya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Tĩ gũtirĩ thabibũ ĩkoneka, gũtirĩ thabibũ ĩkoneka. Ũkoraga rĩu nĩ inanathi nĩ icio, niĩ na ndona nyambe ndie rĩrĩ inanathi na nĩ rĩigana, akarĩa rĩothe akanina. Ona nyendaga rĩrĩ kwamba gũcamĩra customer, akarĩa makorobia matatũ, agacoka akoya kapaketi karĩa ka grapes akarĩa. Kĩrigwo atĩrĩrĩ, kana nĩguo gũthiaga biacara-inĩ ya matunda, ndũĩ niĩ ndendia matunda, ngĩciria hihi rĩ nĩguo gũthia.
niguo guthiaga no riu akirora ikorobia riria araria ri ni nene muno ina araria meri pineapple iria araria ni iria nene na araria igima kirigwo atiriri gucia biacara-inĩ iyo niguo guthiaga tondu mundu utoyu nduri wahota gwikora ukiuria wirwo tombaga gucama riu ndikiui no ngirora ngiona faida no yage ya wira uyu Bwana asifiwe sana. Ni faida iriku ingiona nie ngite toro wakwa mathaa meri kuma thaa 10 nginya thinacara no mwene wira agiuka ri hatire faida ni kanua papa gutiri kindu handite ngoro-ini cia andu na ni wamenye ingiaga kuhanda kindu ngoro-ini yakwa ona yanyu ndingihanda. Bwana asifiwe sana. No nginya hande witikio thiini wakwa nigetha na inyuĩ muhandike witikio. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo kuri. Ati gutire thabibu ikoneka muthabibu-ini ona kana ngũyũ cioneke mũkũyũ-inĩ namo mathangũ mayo no kũhoha makahoha no rĩrĩ ngamaneana harĩ thũ iria igatuĩkanĩria bũrũri wao. Ngai nĩ atũteithie. Kiugo gĩkĩ ũririkane nĩ tũgĩthomete hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩ atũhotanĩre arĩ na ithe witũ. Gutuike thiini witu ni kuri na maciaro mekuoneka. Thiini witu ni kuri na matunda mekuoneka. Tutikae guthinikanio ni Ngai ni tondu wa waganu. Bwana asifiwe sana. Lekei uhonokio witu wage kuhoha. Kei tuikare tutongoretio na tureithitio ni kiugo kia Ngai na tuikare turi aruru wega. Tuikare turi aruru ariũ na arĩ ithe witũ. Na tuikare turi aruru ri matunda monekane. Tuikare turi aruru ta mũtĩ ũrĩa wa mũkũyũ nĩ mũruru no ndũrĩ na itunda na ihinda rĩaguo rĩa gũciara nĩ ikinyu. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia gũkorwo tuthiĩte rũgendo rũrũ rũrarĩ rũritũ mũno na rũngĩ rũhũthũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo me mahoya-inĩ matekũmanĩnjwo nĩ mũndũ na matekũrangĩrwo nĩ mũndũ. Andũ mareyatha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Tutingĩaga andũ ehokeku. Tutingĩaga andũ maigua mũgambo wa Ngai na makawathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ maiguaga kiugo kĩa Ngai na magagĩathĩkĩra. Nĩgĩtũ makĩrũgama njukua-inĩ ndirikanaga ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Akiuga erahagĩra ũthingu wake no ndatarĩirio nĩ mũndũ twariganĩtie nake warĩ mũhonoki. Akĩnjĩra ũcio rĩu araha ũthingu wake akiuga nĩ athirĩra hau. Akiuga I know very well. Ĩno kwahunjagio na Gĩthũngũ. I have no any scar in my body. Praise the name of the living God. Na hĩndĩ ĩyo menye nĩguo mathukuru macio mana kũu Gĩthũngũri ma airĩtu rĩu tuonaga na akoretwo arĩkia form 4. Ndirarĩkirie thukuru itarĩ na scar ona ĩmwe thĩinĩ wa my body. Ngũtũbara kĩhonoko-inĩ gĩkĩ kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai itarĩ na scar ona ĩmwe
ndiamenyete nĩ mwĩtĩo ni ndecirĩtie nĩguo kũhunjagia ndecirĩtie andũ arĩa marahunjia na gĩthũngũ rĩ nĩguo mahunjagia no Ngai okire akĩharũrũka na hinya mũingĩ mũno akĩharũra riri wa mũirĩtu ũcio ona ũmũthĩ by then agĩkoretwo rĩkia form 4 na ndarĩ standard 3 ta wĩcirie arĩ na mĩaka igana ona ũmũthĩ ũyũ rekei tũtikae kwĩrumithia twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa pride na akĩaria ũru akiuga na ndarĩ arũme agathanjĩ arenda we nĩoĩ Ngai amũigĩire arũme a majuu ona ũmũthĩ nginya ona gũtirĩ guka ũmũragia na rĩu nĩnjũĩ nĩakinyĩtie kĩndũ 60 nĩtwĩyũragaga na mĩario Ngai nĩatũhe ciugo cia ũũgĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũtamũĩ kana mũndũ ũtoĩ wamũrora ũguo ũkĩerirĩria ũhonokio wake warora ũrĩa hakĩte tũmaguta ũkona nĩ riri wa indo cia thĩ Bwana asifiwe sana na ũhoro ũcio ũrĩ ho no mũthĩ rekei twehererie roho wa mwĩtĩo rekei na roho ũngĩ wĩho tũgĩaga naguo wa kwenda kũganwo niĩ ndũkang'ane niĩ rĩu nĩatũgagĩrio mũno mũirĩtu mũhonoku mũthomu we erĩgĩtie mũthuri hau na scar ciake na akĩanĩrĩra mũno arũme itũũra rĩu makĩrwo mũndũ ũrĩa wahutia nĩoke haha mwĩtĩkie nĩ ndĩ mũhonoku nĩti wana ndĩ mũhonoku rĩu mwanake twariganĩtie nĩwe wandarĩirie wega no mũthĩ no tũtũragia ndũgũ na mwanake ũcio akĩnjĩra tondũ nĩnyonaga ona Ngai no rĩ kũhũthĩra rĩ tareke ngwĩre ũyũ nĩ atongorio nĩ spirit ya pride kĩgongona-inĩ nĩ atongorio nĩ spirit ya pride na nĩmithirie nginya nyũmba ya ithe tũratũnganire nginya na ũmwe wao ndĩraigua tha hakiri icio no cio iring'aga ũguo ũgacoka na thutha rekei tũtuĩke andũ a kwĩnyihĩria Ngai ũyũ tũtuĩke andũ a kwambararia Ngai ũyũ ucio rĩu na ti menopause tondũ na kĩndũ 58 ndarĩ mwana ndarĩ mũthuri ndarĩ wĩra no ũririkane ndarĩ na scar nĩetukanirie tondũ na kabangi akĩagire gwĩtukania Bwana asifiwe sana toha rũrĩmĩ rwaku oha rũrĩmĩ rwaku tiga gũtongorio nĩ mwĩtĩo ciugo cia mwĩtĩo tigana nacio Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo Bwana asifiwe sana na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ rĩrĩa kũrĩ riũa rĩrĩa kũrĩ mbura no tige kuona tũtoretie tũgũtoria tũima thĩ ĩno Bwana asifiwe sana twakinya hau kamũra-inĩ ga 13 Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha rĩu rũciũ rĩ nĩtũkaingĩra hanini harĩa roho wa Ngai agatũteithia Bwana asifiwe sana rekei tuohe rũrĩmĩ rekei tũtikae gũthinĩkanio rekei tũtikae gũtuĩka andũ a gũtwarwo nĩ rũhuho rekei tũgĩe na kĩrũgamo kĩega ũtugi-inĩ wa Ngai
rekei tugie na kirugamo kiega kiugo-ini kia Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa Ngai atũhete, na wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Na ndũkaigue wĩna stress ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai akũhete. Ndũkaigue wĩna thĩna, tungata na hagĩe na kĩndũ kĩngĩũka kuoywo ngoro-inĩ yaku. Ndũkae kũrumwo ta mũtĩ ũcio wa mũkũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ndungata cia Ngai, arĩa mahotete na arĩa Ngai aretĩkĩrĩtie gũkorwo marĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Na bado harĩ ona time, tondũ hena ithaa rĩrĩ na rũciũ nĩ Thursday. Na rũciũ nĩguo tũgakorwo break, nĩguo tũgakorwo twĩ na mahoya kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mbere rũcinĩ, igongona rĩa kerĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Tukorwo tukĩohorania na maũndũ marĩa matũrĩte matuohete, na tukorwo tukiruta magongona marĩa Ngai witũ atwĩhokeire na marĩa twarĩirie ũhoro wamo, na tukorwo tuthagathagĩte ngoro citũ na meciria maitũ. No ndũgetĩkĩre kũruta igongona rĩaku thimũ-inĩ ici ciakwa kana paybill namba-inĩ ũtahoeire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ke tũheo rwĩmbo. Menyai goitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi Nuhu maria na maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩ